Good, thank you nĩ mũnganagia tondũ mũtitũrekagia mũtwaranaga na ithuĩ ikinya gwa ikinya na nĩ mũtũmĩte ceceni ĩno itũ ya Inooro TV ĩkorwo ĩrĩ ceceni namba 1 bathete nĩ ithuĩ namba 1 Mount Kenya region kũrĩa Gĩkũyũ kĩrĩ namba 1 nĩ ithuĩ bũrũri mũgima tũcindĩtwo no Citizen tu nĩguo koguo bũrũri mũgima Inooro TV nĩ namba 2 ũngĩgoka namba 2 bũrũri mũgima kũu nĩ kwa Kũrũria kũu nĩ gũthengia aya rĩu rĩ we ũthurĩtwo biacara ward niĩ thurĩtwo biacara ward na ũrenda rĩu gũthiĩ kwanyu Gatundu North na no nĩ MCA kuo no we MCA ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ nĩguo tondũ no ũrakĩnominĩtirwo nĩ UDA no igwe na kura 800 no wakĩona kũu ti Kũrũria ũguo Kũrũria no nĩ ndĩ na taitũ ĩyo na njuge biacara ward nĩ ndamageithia mũno makĩria no rĩu rĩ wa matiga atĩa reke nyambe njuge ndimatigĩte kũu ti kũmatiga tondũ ndahoete tamu ĩmwe ndiahoete tamu igĩrĩ na ndathurĩtwo ĩmwe na ndĩgũthurwo ĩmwe nĩ ndakwĩrire ndathurĩtwo na mĩaka 28 wĩrũ taũni na ndĩakinya 35 rĩu nĩyo ndĩ nayo na ndaugĩte atĩ gĩtĩ kĩa MCA nĩ kĩa youth na rĩu niĩ ndĩ mũyuthi rĩu mũkũrũ rĩu we junior elder rĩu ndingĩtaranĩrio na ciana cia mĩaka 21 ũguo no nginya ndĩmatigĩre gĩtĩ nĩgetha marũgame anake marũgame mathi na wĩra na mbere harĩa ndakinyĩtie he mũthuri ũranjũria kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ na ngwĩciria nĩ toguo kwendaga kũnjũria angĩkorwo nĩ wĩkĩte maendeleo maingĩ mũno biacara ward rĩ ũrarega kũrũgama rũirũ nĩkĩ rĩu ũcio rĩu icio nĩcio ciũria iria cia gĩcagi tondũ ndaramenya atĩ gũkũ ndathurĩtwo tamu ĩmwe andũ arĩa magĩrĩirwo kũnjũria ũrarega kũrũgama kũu nĩkĩ nĩ andũ arĩa mangĩanjũririe atĩrĩrĩ ũrarega kũrũgama kwanyu gĩthoboko-inĩ nĩkĩ 2017 tondũ mũndũ ena right ya kũrũgama kũrĩa kwenda na ningĩ maũndũ marĩa niĩ ndĩratwara Gatundu North mothe nĩ kũrĩ rũirũ ũguo gũtirĩ ũndũ mwerũ ndĩreka rũirũ gũtarĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ maũndũ nĩ gwitũ Gatundu North na nĩ ũru mũno ndindage ngiuga atĩ ndĩ rũirũ kwĩna kĩna na kĩna no kũrĩa gwitũ gũtirĩ aya atĩrĩrĩ Kũrũria ndĩrakĩrwo haha atĩ kwĩ hĩndĩ ũracokete rũirũ thengiũ mũno no kaigua na nĩ ũkũrũgama rũirũ kĩu nĩ kiugo ũcio nĩ ũndũ mwega aya rĩu ningĩ agorokĩte na Jubilee rũirũ ndiyo ũrĩa kũrathire ndikana nĩ kwarĩrio kana nĩkĩ rĩu ningĩ nĩwe ũcio nĩ wathi Gatundu North we independent handũ harathiĩ atĩ hatirĩ andũ matituĩka confused ona we ndũreka flip flopping thengiũ kĩu nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria wa mbere andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ndeto ũterĩtwo nĩ mwene nĩ mehemehe icio nĩ mehemehe ndeto ũterĩtwo nĩ mwene ariko ti ndakwĩrire hau ũthomire Facebook hau wĩiguire rĩ ũcio no kũmũria no kũmwĩrĩte mũndũ ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ kama ũgure rũcinĩ rwa mothe nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩgĩstĩte na ABC kana akaregister na kĩama akagwa nĩ ararũgama kũndũ fulani niĩ ndirĩ ndaregister na kĩama kĩa Jubilee atĩ nĩ ndĩrarũgama rũirũ kana Gatundu kana kũndũ guothe 2022 na ndirĩ ndaregister UDA kĩndũ kĩrĩa kĩarehire confusion nĩ ndaiguĩte rũgano rũu na ndarũonire thĩinĩ wa ngenda cia mohoro nĩ ngũbia ndekĩrĩte ya Jubilee na andũ acio matiũĩ atĩ niĩ ndĩ mũnene wa Jubilee nginya ũmũthĩ na ndĩhagwo mũcara na ndekĩrĩte kũrora rũri rũrĩa rũrekĩrirwo rwa Jubilee ĩno njerũ rwagatutura ngĩkĩrwo ona ũngĩkĩrwo ngũbia 30 kana ngũbia 100 na ndũrĩgĩstĩte we ndũrĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ na kũu ti kũrũgama nĩ kũregister niĩ registrĩte kũrũgama Gatundu North na nĩ ndeyugĩire na ndiĩ ndakarario hacio he maũndũ merũirũ ũgũkoretwo ũgĩtarĩria ũrenda gũtwara kũrĩa Gatundu North tondũ gũtirĩ nĩ marĩkũ maya merũirũ Kũrũria arenda gũtwara Gatundu North kana nĩ marĩkũ ũrenda kũme kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ basically ona ngwamba njokire andũ a biacara ward nĩ ũndũ wa kũhe chance ya kũmatungatĩra tamu ng'ima tondũ tiganĩo ona maũndũ maya ndegwa ndingĩmenyete na mathura nĩ matũmĩte heo itĩ nyingĩ tondũ tiganĩo rĩu ndigĩkĩrĩ mũtongoria kũrĩa ngoragwo ndĩ mũtongoria nyambe ngore nĩ ndĩraheirwo gĩtĩ o rĩngĩ rita mwaka ũyũ mizani nĩ MCA namba 1 Kenya na gĩtũmi ti kĩngĩ hĩndĩ atwe nawe haha ndakwĩraga ũhoro wa nĩ twĩkĩrĩte rami watalam atĩ nĩ MCA wa mbere gwĩkĩra rami gwa gĩtambaya rĩu nĩ ndĩrongereire ĩngĩ nĩyo ĩrekĩrwo thaa ici ĩtagwo ya Kawaida wa Kamau Full Gospel Road nĩyo ĩrekĩrwo thaa ici nĩ niĩ MCA wa mbere rũirũ kuma rĩrĩa yombirwo kũrehe project ya gwĩkĩra kabro rũirũ yothe rĩu ĩna rami twĩkĩrĩte rami yothe rĩu parking ciothe rĩ wathi no kwenjwo irenjwo ciĩkĩrwo kabro thibitarĩ nĩ ĩraruta wĩra
thoko ya milioni 500 ri andu no ngoroba marahaica magikurukaga atumia makenete neyo ingi ni ngite na nirathi na mbere thibitari ni njeru biu ni ndikari innovation ni njigua ku andu meka maendeleo ma kuhaka rangi gwikira tairo ni ndika maundu ta macio ni gwaka njeru tondu thirikari ina mbeca andu mekwenda kugirirwo mbeca kuri ikoragwo na niwe gatherie njuge ndeka maendeleo ruiru na mbia ciakwa ni mbia cia thirikari tondu utongoria ni kurobi ni guthii kuira haria maendeleo bari ni ngurite ati Gatundu North ndiri bengi ndiri ICU ndiri casualty ndiri maternity ya bata Gatundu North AOCS yomwe Gatundu North ndiri handu unginywa kahwa coffee aya ndona jesi no andu ta Gatundu North andu ta hipo akuria bangu maenda kugurira kairitu ki kahwa ugatora date kana pizza gutire kugutikira ta kiu ciana cia Gatundu North cionaga lift ya mbere thika Gatundu North gutire maundu ta macio Gatundu North ni kare mutito Gatundu North ni kuo mugunda umaga aka 1 milioni 3 no korwo gutitie rami no Gatundu South uma milioni 11 tondu gutire motungata ma thirikari Gatundu North ni kuo ciaragirwo no ndungiona birth certificate kuo igiragwo kundu kungi igoka ona death certificate ni uthi kundu kungi he mundu ndahea story ngamwira atiriri Gatundu North maimitwo maendeleo makaimwo nginya indo iria utagirirwo kwaga maimitwo ni atongoria tondu aikorwo kundu kuria kungi ni kurekwo aikorwo Gatundu South icio iriganitie ina university Mama Ngina University ina college ta KMTC na kuo gutire ni kuonania ucio wekera kuagirite biari kai mubunge wa Gatundu North ariko he ndari na kou ni ngurikana ndari itura ririku tukigirira Kenyatta Road tugithie tukihituka Gatundu town tugikuruka tugicoka mwena uyu tukiruga rui rwi hau bara njega no twakinya rũĩ-inĩ rũu twaringare bara kiana ta yathira wi kuingira Gatundu North bara ni guthira ithiraga actually maendeleo maria meragwo me Gatundu North ni bara ino irauma Thika guthie flyover mundu utoye gwiciria bara ino ni ya Gatundu North bara ino ti ya Gatundu North ni kugera igerete Gatundu North connect Thika na Naikuru iyo ni ta highway iyo ni ta bypass no ndigukite iciritie Gatundu North na thiini wa history ya Kenya kundu kuria gucapuraga mai maingi Nairobi na Ruiru na Juja ngwira no Gatundu North no hau mai mejetwo hau ndemwiri andu acio matire mai ino rako karimeno acio akarimeno ri mai mothe maroka Ruiru uguo andu a Ruiru riu makene tondu mai thina wa mai riu ni wathira maroka Ruiru na Juja kambuni ni ya Ruju Wasco kiuria ni riri handu haria metheo mai macoreirwo na damu igicorwo ri kari ki mutongoria wa kou ataugire andu acio matire mai nginya mubunge we mwenyewe ndari mai mau ma hau kwi demu ya Ngethu mai ma Ngethu moka Nairobi nigucera Gatundu North wega mundu wa Dandora na Kariobangi ngoroba ya gatano ahinguragira tap mai makauma andu Gatundu North matire mai na maumaga kwao ati Gatundu North ni kundu ka Mwangi ndironire mundu rarugamaga giti kia UDA nomination ndironire agika campaign ni arahe andu mai na rori Gatundu North mundu wa na guku Nairobi ukiendio mai clean water for sale nginya Gatundu North ni kurendio mai na nikuo mai maroima kuu ti Kũrũria ona hanini he kaundu ngikwira na ndui kana atiriri tabetiga nini Kũrũria Gatundu North ti aira ino ya tene in fact tene yari Gatundu uka kugayo North na South yajiririe na Mzee Jomo Kenyatta gutongoria wenda kuga kuma hindi yo na nie ndikio ya tongoria ingi maumeta kundu guku gutiri uri wona thina ucio aka fix gutiri no mwe ngwire undu utari waigua twire ona ingioya abungi atatu a thutha ona ndikwari uhoro uria wiho twambie na mheshimiwa Waifara Waifara Clement Kung'u Waifara ari na president Mugikuyu ogwetwo Kibaki tukiuma hau tugithii kiko wa Njenga akirutwo tukireha Wanjiko wa Kibe mheshimiwa mundu gwitwo Waifara ri agwa giti Wanjiko aingira ri arokire Kiambu county turamuvet araheo wira ni baba yao governor minister wa finance wa Kiambu county yothe
aracoka Nyoro aingira aracenjio kuma minister wa finance aratuika minister wa trade wa thoko ciothe Kiambu na niwe muhei thoko nie Ruiru niwe musaini thoko ya Githurai na ya Juja na iria ingĩ ciothe Kiambu county tiga gwake Gatundu North niwe uracainaga bara niwe urari minister nginya wa administration ni kwandika na mawira na ndandikite andu a Gatundu North simple ni riri ni kwenda matendaga andu acio the ndakwira bari atatu na ni kuri kari wa mundu na kwina kari ona niwe wa mbere na thi tamu igire gutire MP wa tene wa Gatundu North kana wikuo winukaga barabara kao na rami ona uminuka na tiri aiko ndungikira rami gabara ga kuingira kwanyu ri ni ithuo gwikirira we we mugirie utangike favor ndauga atiriri aiko ndwambiririe hau riri hau ri miaka 5 na budget ni ikiragwo ri niko kungi ungigikira kuti Kũrũria o thirikari o mwaka nituma milioni 130 Gatundu North cia CDF ogwo o mubunge waifara milioni 700 milioni 700 cia CDF kigo milioni 700 wajiko milioni 700 milioni 700 maita matatu ni 2.1 billion 2.1 billion mbeca ine go county ni undu watata witu witagwo nyina wa gitonga wa jiji wi mang'uri auta kurigwo billion ni nduri billion ni mbia iria uriyaga ciringi ngiri 28000 o muthenya ukanina rucio kambia kuria 28 ingi njeru ucirie miaka igana rimwe iyo niyo billion imwe ciothe ciiragwo ciakite irathi na basari na kwa karangi irathi ya andu acio mari atatu irathi na githomo kia 2.1 billion ni kuga atiriri thukuru ciothe cia Gatundu North ciagirwo kumomorwo ciothe secondary na primary cia kore ngina cia kosi ngorofa ciana itikana reheo na ciringi ona imwe ndari horo wa billion igire icoke aciari makerwo ndomu na ciana othe maikaragia thukuru na mbia itigare na gwako college na gwako university uguo ni kuonania ri urahakirwo karangi agwekirwo tairo gwako irathi no mbia ni kurio irario tondu kirathi kiraria 500 gikwandikwo milioni 5 na wandu matiroria waga kuria mbia igathie ciothe hatire hardware Gatundu North yendagia tairo kana rangi uguo mbia icio tenda na rangi iguragwo kundu kungi hau niho Gatundu North ithiniire mundu uria ungiuka kumateithia nini ndakwiri gutire ofisi ya migunda mathia Gatundu South ndakwiri gutire ofisi ya Kenya Power Gatundu ni kuri na Thika ni kuri gutire level 5 hospital Gatundu South ni kuri na Thika ni kuri no thi gatigwo e wiki tauni iria headquarter thini wa Kiambu county itari rami no Kamwangi headquarter ya Gatundu North itagwo Kamwangi na ndiri rami rukunguru ihurite kuu riu nginya andu aria marendia thoko ugukora rukunguru mbuka rugathie kinya kuri irio na rami gikirwo Ruiru na kuria kungiri ta ungicompare mubunge wa Ruiru Simon King'ara na mubunge wa Gatundu North ungiuma na ajemwe ati bunge no ni koragwo no riri wa Gatundu North athia gakoma wa Ruiru agathie kuruta wira aya uhoro wa thitima hana atia Gatundu North thitima ni mundu wajira he kundu gitagwo base ni base gutire na makokoho kuu makokoho riu ku gutire rami ni mwaka-ini wa Gatundu South na North ni kuo farasi koragwo Gatundu South waringa Gatundu North gutire na thaici Gatundu North ndairu gutire handu ona hamwe Kiambu county mairo korwo matai na thitima na batari na mai na matai na thibitari mutumia uragia mwana Gatundu North ni atwaragwo kundu kunene muno agigathi gutwarwo maternity tondu wi kundu ta Maria-ini wi kundu ta Gakoe na watwarwo igegania no na ndina services njega mathia kundu kunene muno ciana cia Gatundu North na andu a Gatundu North matire mona ngari ya mwaki acha tera ndirarehire Ruiru ya milioni 30 matire mona kiruta kiu Gatundu North ndiri ambulance riu gutai tundu ta tu ni tundu andu tikore maundu manene tundu tunini gutire riu gutari maundu ta macio ri ugukora nginya thibitari indo ta ndagitari wa mahindi gutire andu akuru mundu ikaraga mucii na mahindi na ni murwaru kwi heho kwi maundu maria mangi na thina ucio wothe ni watoka nenda turekie ukiugaga uhoro
he mundu amaka kuigwa tiga Gatundu North ni kuo mai maroima na matigwo moko matheri matigwo matari ona itata aria mai ugo horo Kũrũria na thina wa munene riri ati andu ari othe manatuika MP kuo ri na nginya uria wi kuo ri thaa ici ri na ni mararugama ri tariu for example Kĩgowanja ngari mĩaka 5 na ni ararugama ringi arugame na UDA no hindi yo ari mũmbunge ri ai na President Uhuru Kenyatta na President Uhuru Kenyatta aumite murimo wa Gatundu North Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe ni ararugama na Jubilee okay na thaa ici makoragwo na Uhuru thaa ici makiruta wira tondu niwe president angikorwo ndungihota kugira maendeleo gwe president Mũgĩkũyũ ri ni president Mũkalenjin kana Mũjaruo ukota kugira maendeleo nigetha urehere andu koti kuo Kũrũria riu ni nginya tukiugite round hii ni vijana tondu nitwanathura nituthurite mutumia twathura athuri riu ni hinda riu ikinyu anake nao jeshi riu marugame maundu macio mothe ndauga gutire mundu uri wa mauga na nikio ndirauga mau mothe Ruiru ni kuri riu ndenda mathie gwitu Gatundu North thank you Kũrũria yes ndereti tukumikinyia hau ni undu wa itha nigetha Njoroge nake agie na ihinda ria kwaria na Eda Wambui yes thank you muno nie nitagwo Kamau ga Kang'ethe na titagoko kumago Good, thank you. Githina mbere kwirorera Inooro TV. Nitwarikia ithaa ria mbere kumuramura magatheti, andu mana guthoma mawoni manyu. Riu reke tuingire ithaa ria keri na ni ria ndereti nitugukurite tukorwo na muheshimiwa Elijah Njoroge Kũrũria wa Kũrĩa biashara ward Kũrĩa Ruiru no ndiraigua ta thamitie base yake ya giciaca na egutwira amithamitie akamitwara mwena uriku oka nigetha twarie maundu moteti uria utarie bururi-ini na Kũrũria ni muyuthi ni mukijana Kũrũria ukiri mwega rucini ndiva muno ndakena ni gukuona ogo gajitagwo Kũrũria Njoroge Kũrũria kune kuo Kũrũria kuru ni kuo Kũrũria riu ri Kũrũria ri uraruriria ku ndaruriria mwena wa Gatundu North Gatundu North ndiraruriria ko tondu ni kuo mucii ni kuo ngiciaritwo na ngathomera kama kawaida na njuge nderongoithia ni andu a Ruiru ndageitheka muno andu a ward iria nene muno ikagwo biashara itagwo biashara ward ndagoithia ni Wambui wa Githurai ndona Pastor Kamori na Deacon Gacuhi ndona Gacerwa Kũrĩa Gakoe na andu ingi a Nesi Gitonga na majira ngoithia muno na ni meroragira Inooro TV thengio ndageitheka handu-ini haria angi othe na ni tuguka ku biashara tuigwe maria watiga wa mekira na tucoke ninge tugithi Gatundu North tukorwo na kioneki giaku taririe no atiriri Kũrũria uraruria wina kiama kiriko by the way ni ndina kiama niki ni tondu wa riri ni ngode mutongoria wa kiama kia Jubilee nginya muthenya wa muthi na ngoretwo ni ngiui ukora wa ciama na ni ndingiruririo tondu ni Kũrũria ndingiruririo ta kiti wa ruguru kana andu aria maraturite thiini wa kiama ni thiini wa nominations ya UDA mundu turite ku agikio nja ni mundu rokire muthenya wa muico mubunge wakwa wa Ruiru etagwo Simon King'ara aingirire UDA muthenya wa muico ararutire Mwaura uria turite thiini wa UDA nyironia kiti wa ruguru akiinukio na kura nyingi muno na aturite kiama-ini kiu uguo uru wa ciama ni ati no weherio ti muingi wa kweheria weherio itha ni mundu ungi kana wehererio boardroom na ritwa ria kureherio na kioneki kiria uma nakio kiandu gikuo ni mundu umwe tondu ndarakwenda ningi andu ni magirwo ni gukimenya ati ciama ni cia mundu kiama ni gia party leader kiama ti kia muingi na githiaga uria mwene kwenda ungigwa ndugutwana na uria mwene arenda uregister giaku haya riu we uri independent for now ni no haria ndathuriirwo kiama-ini kia Jubilee no kio ndi no kio ndongoragia ma MCA nginya riu na ni ndihagwo mucara no kurugama ndirarugama nakio ukarugama uri mundu kio ndini tondu ni ritwa riakwa Kũrũria rigana kiama ruri rwaku ni rugakorwo ruriko ruri rwakwa ni rwa Kũrũria na Kũrũria ruri rwakwa ni ndege helicopter riu kuu ni kwa Kũrũria thengio karibu sana ni wagwe tohoro wa andu maragoire wagwe tohoro wa ciama ndakorwo ni ndageragia ona ni gwika mathabu thiku icio nya tutirari wira ma uria andu maraumirire uria andu marathuranire
ndarora Kiambu Murang'a no igwa tukimuramura ngatheti na Njoroge uria MCAs aingi maraikirio nja maoni maku mahatari atia niki uronire na nomination icio irariko ndie ndi mutongoria wa kiama na kiama giki kiria na nomination kia UDA no ndirakimenya wega tondu andu aingi ni maumite kiama-ini gitu kia Jubilee magathie UDA na ni ngwamba gukwira ndigukiui ugukinjira atia ni ati hena uhoteku munene muno kuringana na githuno kiu kirekirwo ati deputy president William Ruto ndengituika president wa bururi wa Kenya tondu andu aria tongoragia muno Mount Kenya region hustlers ari othe maumira micemanio yake ari othe mamugagiriria ari othe magugagiriria andu wao matinaumira githurano-ini for the first time ward ya biashara ward iria nie ndi ira ndathuritwo na nomination na kura 8,000 nomination ine mwanake uria rathurirwo na UDA arathurirwo na kura 800 na nakinyia 1,000 acha ward iyo turiganitie ta gwitothwa uria wathuritwo na kura 2,000 nomination uria wikuo thaici arathurirwo na kura itakinyite 500 uguo ni kuga atia supporters a kiama kia UDA matinoimira na heno teku munene kuhenia mahenagia kiama kiu na matano imira kana ona hi gutire mekuo to ni mathia micemanio micemanio ikorwo ihurite na makahura mbica makoneka maringi no raini-ini gutirari mundu marari maundu-ini mao na ngwĩciria hasura marari busy muthenya ucio mangigakorwo me busy uguo muthenya wa githurano gĩkĩ kinene William Ruto ni agatigwo na kura milioni nyingĩ muno ni Raila Odinga uguo tungioya githurano gĩkĩ uguo kirari president uria uraingira mieri 3 iroka ni baba haya ni watwira horo wa gwaku biashara wodi Ruiru na gitothua hari na iteingĩ kwina ingi nene tari for example tau ndaheana na biashara ward tondu nio nene Ruiru constituency na Ruiru constituency nio andu ingi Kenya ngima ikura 200,000 constituency aria mairu guthura mubunge aria othe niyandikithitie kura no riu Simon King'ara uria uracindire ndanakinya 20 uguo andu 180 matinaumira gwikia kura matinaumira na ndui marenda atia uguo na no magithure mundu ungi wa independent kana undu ungi kana uria mangienda no tondu riu siasa ni loko nao mathure mundu uria mekwenda no hari iguru hena ugwati munene muno gwipate leader tariu gicokorore akone governor Kiambu ndenda turore Kiambu to ni kuo umete ona riu ni getha ithabu ria Kiambu rituonie na kuria kungi na kuria hana gate tariu for example governor uria racindire ni wa Matangi senator na racindire na kura 80,6 kura 86 icio nita cia MP aya tondu baba yao hindi ya Jubilee last election athuritwo na kura 300,000 nomination cia Jubilee hindi wenge uguo ni kuonania andu aria marathurira wa Matangi ti kuga ati riu ni akaingira tondu ni ga section kanini muno gatina kinya 1,100 na arendo ethe kura 1,100,200 nigetha tuike governor uguo andu acio ngi matigarite ni kuonania either andu matirenda kiama matirenda ithurano kana matirenda ucio okay kana ona matiramenya kaga gwe githurano no kithikane kiama kia UDA ti popular muno aikorwo andu matina kiumira no menye hasuras aingi matikoragwo wira uguo marario shopping center ini maikarite makahuruka uguo na matiraumira haya woman rep wa Kiambu woman rep nake aracindire wa Muratha aracindire na kura 8,000 athuritwo na kura 400,000 nomination wa Mucomba athuritwo na 400,000 nomination na uria rathurwo kinene ari na milioni githurano kinene riu wa Muratha ena kura 80,000 ni kuga ati uguo ni kuga ati titathuritwo simply guthurwo ni andu 80,000 na urendo 1.2 million gutiguthurwo tondu na tinginyu kindu 10%. Aya riu kũrũria ona hanini ati na njira nguhi gitaru giki kia Mount Kenya yes andu maraumirire atia kwa maoni maku andu maraumirire ũru muno makiria tondu MPs marathuragwo na less than 10,000 tariu gwitu Gatundu North uria rathurwo na kura 12,000 na kwina kura around 70,000 uguo andu 50,000 ndui marenda atia na memesi riu ndwika ni hasura kana ti hasla kana ni mendete kiama kana matiendete uguo ni tata na nomination
aiganaine na mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũtarathiĩte tondũ nomination ĩkoragwo ya gũteithia mũndũ atĩ ndĩna tigiti ndĩ kĩndũ 60% nĩ nyingĩrĩtie kũgũrũ kũmwe ndatigia mũico no rĩu nĩ tatambĩtie na nĩ ũrahũthĩrire mbia na maũndũ marĩa mangĩ mũndũ ũragũire nomination ĩno ĩraumirwo na kura nini ũguo ona ndagĩrĩirwo gũthiĩ independent haya tũrore atĩrĩrĩ Kũrũria uguo nĩ kuga atĩ harĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kuga harĩ kĩama kĩa Jubilee atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩroneka ta gĩthiĩte thĩ no gĩtithiĩte thĩ tondũ nakĩo nĩ tũgũkĩona ũrĩa gĩgũ perform na nomination ciao cioka nĩcio cigo compare cia Jubilee na cia UDA na nĩ cikuongerwo cia ODM tondũ Jubilee ndĩrĩ wika thĩinĩ wa Azimio 1 na iroro cia Wiper haya mangĩ ya gwĩkithia icio morote mũndũ no nginya morote mũndũ na kũrota mũndũ na nĩkuo kwega nĩgetha Paul ĩrĩa megwĩka bamenye no strong thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa bunge na he ũgwati mũnene mũno andũ njuĩkaga nĩ moĩ kaũndũ keho kwĩ watho ũrahĩtũkirio wa ciama ũrauga atĩ ciama no ithondeke coalition no inyitane mbere wa gĩthurano hĩndĩ ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga kĩama ta kĩrĩa kĩna Raila Odinga no manyitane ona na William Ruto after gĩthurano handshake ĩrĩa ĩkagwo ĩirigo ya na gũkũ thutha rĩu no ĩkwo through watho tondũ watho rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩtie na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ta for example Gatundu North yanena Gatundu North tondũ nĩkuo ngĩrĩ kwĩna andũ arĩa me thĩinĩ wa Kenya Kwanza gũkorwo he mũndũ wĩna kĩama kĩa Musalia na hena ũngĩ wĩna kĩama ta tuge ta Jibebe na kĩngĩ ta UDA no othe me thĩinĩ wa Kenya Kwanza Kenya Kwanza nĩ kĩama Kenya Kwanza nĩyo ĩkaneana mũndũ ũmwe tondũ ũmenye ndũngĩtwara candidate atatũ othe me mwena ũmwe kwa ABC maracindana within o enyewe ũguo no nginya marũgamio ũmwe nĩgetha macindane na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũguo he andũ bado megweterera gũikio nja mero rĩu we tũtirarũgamia mũndũ gũkũ ciama ciguithanĩrie withdraw candidate tũtigire ng'ania tondũ nĩwe strong rĩu mũndũ ũrarũgama rita rĩa mbere na ndoĩ ũhoro wa ciama na ũkora wa ciama na maũndũ marĩa mekagĩrwo ma ciama tegũthakĩrwo game agwe no ararũgama no harĩa mũico nĩ ndagakorwo thĩinĩ wa ballot kũgweta kiugo kĩu maito merĩ matatũ Kũrũria atĩ ũkora wa ciama nĩ kuga atĩ kaĩ kũrĩ ũkora wa ciama nĩ rĩrĩ ciama karĩ cia mĩkora ũkora nĩ rĩrĩ ũrĩa wĩkagwo nĩ atĩ andũ no matinde marĩte raini mathire gũthura Kamau wa Kang'ethe ũcio rĩu nĩ raia no itua rĩtuagĩrwo ofici-inĩ cia ciama no ũkorwo nĩwe andũ mekwendaga no rĩu ene kĩama tiwe marenda matige kwa tigiti ta rĩu gwĩ kũndũ ta Laikipia Laikipia nĩo nĩ Kate aratigirwo nĩ MP ũrĩa wĩkuo na nuthu hena ũteku mũnene Kate ona ti ũcio ũramũcindire ũrĩa ũngĩ maracindana no ũrethete andũ agasupport ũyũ mũnini nĩgetha acinde Kate ehererio Kate ũrĩa akwa nĩ strong rĩu gũthiĩ ũkore ta Gatundu North ũkore nĩ mheshimiwa Kĩgũ wa Njenga no ũracindire kura iciraheo ti cia Kĩgũ wa Njenga nĩ cia arĩa mararũgama nona na nĩ marenda mehererio ng'ania na ng'ania tokorwo ũcio mararũgama nake nĩ wa hau hao na nĩenda atigĩrwo kura cia hau mekũhe Kĩgũ nĩgetha mehererio ũyũ matigwo no cio wiki ũguo rĩu kura iria iraikagio rĩ ti cia mũndũ ũcio gũthuragwo nĩ gwĩkora ekora loyalty he handũ ĩrokĩra he handũ yũkagĩra ũngĩkorwo ndĩ loyal kũrĩ mũnene wakwa tũhũragwo mbica nake nĩ ngũteithĩka no for the first time thĩinĩ wa history ya Kenya kĩama kĩa UDA nĩ kĩronania gĩtirũmagĩrĩra loyalty tondũ andũ arĩa marekirio nja nĩ arĩa monaga mathĩna manene mũno nĩ ũndũ wa kĩama kĩu for example Gavana wa Ititũ mathĩna marionete agĩtetera kĩama kĩu nĩ mathĩna maingĩ na tigiti ũraneanirwo kwĩ mũndũ ũraumire Jubilee ona amatanginanĩrĩte mweri UDA-inĩ arathire mũico-inĩ no ũkona mũndũ ta Gavana wa Ititũ mũndũ ta Jango nĩaracindirwo atũrĩte UDA-inĩ no mũndũ ũrĩa woka thutha akaneo na ũkwete mũhano ta Mwaũra na Warũirũ tondũ nĩ kuondi nake atũrĩte UDA no kĩama gĩtina mũtetera na kĩna hinya wa gũtetera tondũ nĩkĩagĩrĩirwo na gũthiĩ kuga nĩma nĩ wathurwo nĩ andũ no tiwe tũrenda kĩama kĩna hinya ũguo loyalty hau ndĩnaruta wĩra tondũ ndionire kũndũ ta Naivasha nĩ kũratuĩkĩte atĩ Mheshimiwa Jane Kĩara nĩ acindwo no kũracokire kũratuĩka nĩwe nĩwe megũthiĩ methio kaũndũ ga kuongerera ona nĩ kũrĩ ũkoro ũngĩ ũkoragwo kuo for example niĩ ndĩarũgama Gatundu North na ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee munene wa Jubilee Secretary General wa Jubilee ũmũthĩ nĩ Mheshimiwa Kioni munene wa ithurano nĩ Mheshimiwa Kanini Kega
mundu urarugama na Jubilee ni mheshimiwa Wanjiku wa Gĩthĩ acio othe marutaga wĩra mbunge ĩmwe uguo ma MP mego support MP mwenzao uguo mekuga Kũrũria ni MCA tutikwe Kũrũria reke tuwe MP mwenzetu mwana maundu maria mekagwo na hau Wanjiku ndanorio Wanjiku ũrĩa wĩ ground nikio ndĩrakora nĩ ũkora wa ciama na niho he kwenda mundu okorwo kwenda guthi na mawatho ma kĩama kĩa mundu ũregister gĩaku gĩtirĩ goro na hĩndĩ wa register kũu nĩkuo Kũrũria good rĩu rĩ haha harĩ gatheti ĩrameta flip floppers rũcinĩ ya Jubilee thaa mũgwanja EUDA kana UDA hwainĩ ya ODM twarwarĩra kwa Wiper nĩ ũkandũ mahana ũguo nĩ kũrĩ na ningi muno acio mutugo ucio tiguo muikia wa kura araregire muikia wa kura ona nowe urahitia hau tondu wa kura maundu ma kiama ungithie kiama wone aya matikae certificate na wicua matigakuheri atire bata wa guikara ho kabothi kuu kungi tari ukorwo mundu ogwitwo Mwaura ni amenyaga oguo ri angiumite kiama kiu handu ha sonorithio na huthire bia thini wa nomination esiritie ati niwe oĩ na oĩ andu aingi muno oĩ nginya Ruto oĩ andu aingi no okaheo maturite nake no mekuoya mundu ungi na mamuhe tondu Patrida endaga mundu uria ukarehe titi ucio niwe wi bata haya good riu ri hari na nigetha rutoke Gatundu North hari na ndeto ingi ciumiritie na nditi nene muno cia mundu uretwo running mate na gatheti ya muthe ya Daily Nation igatwikirira andu eri governor wa Kirinyaga ni Waiguru na mutongoria wa Kenya Martha Karua ikuria kana ni mara fit bill ya gukorwo mundu akiri running mate akorwo ni mheshimiwa governor Waiguru ako running mate wa Ruto kuria Kenya Kwanza akorwo ni mheshimiwa Martha Karua akorwo running mate kuria Azimio kwa Raila Odinga ndi ugiuga ati hau nigetha riu tucoke tuguthie Gatundu kwa mundu uria ingigwetania ati ni gukwenda mundu uria ugucinda gĩtĩ either ni William Ruto kana ni Raila Odinga ni kwenda korwo na running mate ukurehe kura metha-ini tondu for example tare Ruto no ekorora ona ndeunia ni ararugamirie campaign riu matireka UDA mambe marore gĩthĩna gĩkĩ tondu ni gĩthĩna kinene mangirwa mone gĩkũyanga matiraumira kiama-ini guthi guthurana uguo mahota gukorwo gutai na kura matingihe Mũgĩkũyũ tondu ndakarehe kura nake Raila andu ake umenye akoragwo nao no ringane Raila Odinga atigagia kura milioni 1 tu angiheo kura guku Mount Kenya region milioni 1 tu ongere na iria akoragwo nacio ni ehitithio na atuika president uguo riu thina uria wiho ni riri methe mundu ukurehe kura tari for example kwina mundu ta Martha Karua na he mundu wenda gĩtĩ kiu mundu ta Kalonzo Musyoka Raila riu ekorora one Martha Karua ekurehe kura cigana na Raila na Kalonzo Musyoka ekore kura cigana uria wina nyingi ni wairwo kuoyo na makene no riu ne undu we muthuri toraragia nake moge muno na ni anjirie kaundu itaramenyaga aranjirie kuheo gĩtĩ kia deputy president atire kindu hetwo tondu the president was atuaga no ahingirwo nginya office o to guo Ruto agikitwo one ndathanaga wina bendera wina his excellency no gundure mundu ngiatha oko ni turaneo tondu tiri na president twatige mirita tuneana gĩtĩ gĩa president ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ okorwo nĩ kũneo tũneo ministry iria nene iria andũ aitũ ikuhutia andũ aitũ cia wonjoria cia maĩ cia health cia interior aikorwo no etĩkĩre na nĩ wega Agĩkũyũ mamenye kaũndũ kamwe atĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩroka gũtirĩ na mwĩkũra wa president na tondu gutire arikuo tondu twina governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ndigwetetehere yo ni ballot-ini so ni story cia ballot ni ndegu aria megucinda ni either Ruto kana Raila ni andu eri tu na tondu hatiri na Mũgĩkũyũ ri no nginya riu Gĩkũyũ kiuranie giothe hatari guikaniria ciugo we wa Ruto kana we wa Raila niki tukuheo kiuria kiu nikiuragio ni governor kaboko tene muno gatinda kiuria niki turaheo riu ni hinda ria kinya tondu no uheane gĩtĩ uhe Ruto no ministry ciothe anengere andu angi Mũgĩkũyũ ura import indo ikanyitwo na maundu maria mangi maundu ma ũrĩmi na maundu maria mangi atigwatare hatire kindu Mũgĩkũyũ ena kio na riu undu ungi wiho na ni thina munene tuga hendo ringi no deputy president for example no tuge atiriri tuge ni Ruto aingira Agĩkũyũ aria aitwe nao ni andinde na andu ta Moses Kuria na aria angi acio ri mundu arathi gwetha gĩtĩ gĩake tondu othe ni mararugama na tondu ni mararugama mundu aramba kumakio ni gĩtĩ gĩake gutiri mundu uramakio ni rũrĩrĩ uguo mundu uria ungihota kwarĩrĩria rũrĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ni mundu utararugama gĩtĩ na Mount Kenya yothe ngwĩcia mundu riu uria utigarite kwarĩrĩria Gĩkũyũ tondu ndararugama tondu ndarenda kura ni uhuru
hatirĩ no ngĩ tondũ acio angĩ othe o mũndũ nĩ arenda gĩtĩ. Good. Haya, ĩyo nĩ watarĩria wega. He mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, mũmbunge independent ndarĩ hinya ũcio agahe kinya kura ataikagia, he matua hihi atatuaga. Nawe ũrenda gũkorwo ũrĩ mũndũ independent, mũmbunge independent wa Gatundu North. Hau atĩa Kũrũria? Ngũcokia na njuge niĩ ndĩ party leader nginya ũmũthĩ na nĩ ngoragwo thĩinĩ wa mbunge na ngũheana example na mũmbunge ũthurĩtwo independent, mũmbunge wa Thĩka Wainaina wa Njangũ athurĩtwo independent. Gũtirĩ CDF ĩgĩtũmwo thĩinĩ wa constituency ndĩũragio ũthurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ kana we independent kana ndũrĩ independent. Ũkĩgĩrĩra maendeleo thĩinĩ wa ministry ũtiũragio wĩ wa kĩama kĩrĩkũ ũthiaga gũtetera andũ aku. Ũguo hatirĩ handũ hena thĩna. Mũndũ ũrĩa wĩ hinya mũno nĩ mũndũ ũthurĩtwo independent. Na njĩra ĩrĩkũ wĩ thĩinĩ wa mbunge ndwathagwo nĩ leader of majority kana leader of minority, ndwathagwo nĩ mũndũ ũtua itua rĩrĩa ũkwenda. Actually nĩ gũthaithwo mathaithagwo. Ta rĩu niĩ nĩ ngoretwo ngĩthaitha na njĩra nene mũno MCA wa Mwĩhoko na ngathaitha MCA wa Thĩrũ tondũ mathurĩtwo me independent nĩgetha mathure ũrĩa kĩama gitũ kĩa Jubilee kĩrenda thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu. Ũguo rĩu niĩ rĩu ũĩ kũhũthĩra gĩtĩ wega rĩ gũtiraringana kĩama, gũtiraringana kana wĩna kĩama kana ndũrĩ. No wĩ independent nĩguo wĩna hinya mũingĩ tondũ no ũhote gũthiĩ mĩena yerĩ na ũhote gũtetera andũ aku kũringana ũrĩa ũbangĩte. Kanyoni gakanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũguo waiga atĩ gũtirĩ Mũgĩkũyũ State House nĩ tũgũikaranga tũngĩkamĩona. Tũikara nyũmba ĩyo mĩaka 20, mĩaka 10 ya President Kibaki, mĩaka 10 ya President Uhuru Kenyatta. Rĩu tondũ tũtigũkorwo nyũmba ĩrĩa rĩ, hinya witũ rĩ ũgũkorwo kũ? Ona no wega njokanĩrie na nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩndũ gatagatĩ ka Raila Odinga na William Ruto, kĩndũ kĩrĩa andũ arĩa matarenda Ruto maretiĩra nĩ aingĩre aikarĩre gĩtĩ. Katiba ĩno araregire BBI rĩ rĩu amĩrehe auge rĩu nĩ hĩndĩ ya gũcenjia katiba. Agĩcenjia katiba eke ta president wa Rwanda Paul Kagame eherie term ya president nĩgetha aikare mĩaka ta ya mũrũnawe Moi mĩaka 24 kana makĩria, tondũ ena mĩaka 55 no athiĩ mĩaka ĩngĩ 40 aume ena 90 aume hau nĩ kũnoga o ta ũrĩa ma president ma Africa marenda. No na kwĩ Agĩkũyũ angĩ matareka mathabu ma 2022 ya kwĩ mũno na nĩ nginyu nĩyo tũrĩ rĩu. Arĩa marona hakuhĩ rĩ nĩo marauga Ruto tondũ nĩakĩmerĩte nĩ egũteithia boda na andũ a mboga andũ a kĩ na angĩ akamahe mbeca. Na kwĩ andũ akĩrĩte akamera nĩ akahingũra Central Bank amahe mbeca ĩrĩ hasora nĩ akamahe mbia na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Central Bank ndĩngĩhingũrwo andũ merwo atĩ rehe akaunti mũndũ yake oneyo mbeca. Ona ĩno twĩragwo nĩ Raila nĩ akaheana 6,000 kwĩ andũ arĩa matarĩ wĩra. Ũririkane nginya cia andũ akũrũ itikinyaga na nĩ ikwenda cikinyage on time. Ũguo rĩ nĩ wega andũ merwo maũndũ marĩa mekũmateithia. No tuge atĩrĩrĩ, haya ũkuga hena Agĩkũyũ angĩ, ũkugĩte hena Agĩkũyũ maita merĩ arĩa marona hakuhĩ marona kwĩ angĩ marona mbere wa 2022 kwĩ Mũgĩkũyũ ũrona 2027 na ũngĩ ona 2032. Mũndũ ũreciria ũhoro wa 2027 ũrĩa gwakorwo na mũndũ ũreciria ũhoro wa Ruto angĩingĩra agie andũ angĩkwo atĩa nĩ kwa andũ mareciria ũhoro ũcio makona njĩra ĩrĩa hũthũ nĩ mekĩre mũndũ ũgũthiĩ tamu ĩno ĩmwe athiĩ tamu ĩmwe rĩ Agĩkũyũ hihi no makorwo mebanga na macokie gĩtĩ kũrĩa kĩmenyerete tondũ na Agĩkũyũ matimenyerete heho atĩ maigue nginya State House nĩ kandi iratũmwo kuma na Agĩkũyũ 5 kwĩna minister ũmwe Mũgĩkũyũ na hena ũndũ ũngĩ ũtaragio media-inĩ ndiũĩ nĩkĩ andũ makĩregaga kuga. Agĩkũyũ mena gĩtĩ gĩa president mũthenya wa ũmũthĩ, nĩo mena governor wa Central Bank na nĩ ũkĩeherio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũka, nĩo mena governor wa mũnene wa KRA, nĩo mena kĩboci mũnene wa jeshi, nĩo mena mũnene wa borithi Edward Njoroge Kenya Police na icio ingĩ nyingĩ indo ta interior akibico acio othe nĩ Agĩkũyũ. Ũguo Agĩkũyũ na bunge kũrĩa kwa Mũturi ona bunge thĩinĩ na igoti Mathakome tukĩrora Mount Kenya rĩu. Mount Kenya nĩyo ĩna ũtongoria wothe yatigia mĩeri 3 twa make mistake itĩ icio ciothe cithiĩ. Nĩ kũrĩ andũ monaga hanini meciragia gĩtĩ gĩa president no gĩtĩ kĩu tu. Gĩtĩ gĩa president nĩ njĩra gũkwĩra haha hĩndĩ ĩngĩ president ti mũndũ, president nĩ obici. Ũguo weheria mũndũ ũmwe weheria andũ aingĩ, wekĩra mũndũ ũmwe wekĩra andũ aingĩ. Na ũngĩrora ciaca nyingĩ irekwo gũkũ Mount Kenya kũndũ kũrĩa kũngĩ itirekwo makirĩte ki manyitĩrĩire twaro ũũ mauge andũ a Mount Kenya nĩ matũingĩrie tũingĩre tũrĩ othe. Ndũgecirie ũrathura Ruto
aingire na atige minister maria meho magikuyu nyoke na timu yake ndugecirwo rathura Raila oke na andu angi aige aria meho no nginya uko na timu yake riu nginya thini wa parastatus nginya irikoragwo thini wa bururi ukora ciothe ni neane na no nginya hage na mundu ku negotiate ni undu wa kuri iria tukoragwo nacio either to ne thirikari nuthu ni ministries ciganaine na mundu ucio twa support andu ho heane kura gutiri mundu wanyu wiho gutiri kindu muraheo. Haya, good, thank you. He mundu wajira atiriri kiria ri uhoro wa nominations no wage andu tondu andu makoragwo wira tondu muthenya wa githurano ri githurano uko holiday tiwa ni tuheagwo rutha muthenya wa githurano no nominations no wimwo rutha ni uri kwandikite kana gitonga giaku koguo ati tutibatie kurora moimirira ma nominations tukirongoreria githurano ngwamba gucokeria ngwiri ati siasa ici ciikagwo ni UDA maticiikaga maciikaga thiku ciothe nginya muthenya wa wira na ikoragwo cihurite ngukwirite ati muthenya wa campaign muthenya wa kurugama haria githurai hakoragwo haihurite ona rutu angie tukamande kana hetuke Sunday supporters a ruto aingi ndiugire ruto kana UDA ni hustlers matikoragwo mawira ma office o titi andu aingi percentage nene matiari mawira ma office uguo ni kurania ni kurega marareire tondu thiku iri ingi ndakwa ni maumiraga na no nguhe muhano mwega handu haria ruto aneka mucemanio munene muno thini wa bururi wa Kenya ni githurai MCA wa githurai ona no ngororere haha thaici githurai arathurirwo nake arathurirwo na kura 1,000 kura 1,000 githurai na andu acio marugamaga haria makahinga bara makome kindu ngiri akuhe 80 aria mahingaga bara haya marugama nginya subawai hari iguru riu 1,000 ri ni karaini kamwe kandu nio maraumirire na githurai ungithii thaici utari andu aria urona na maitho uthiururukie tu o maitho tu ni ukuona makiria ma andu 3,000 hau uguo matinaumira na polling station ni hau uguo ni kuonania atiriri wanji kuhe maundu arecirie mucii atari arauga na muno wanji kwaragia thini wa ballot ona ni kuri andu mareciria ni meguthurwo na matagathurwo mbere tureciragia ati ungioya tigiti wa UDA automatically we ni ukaingira ni kwari na kiundu kia muthemba ucio riu thini wa nomination ni turioneire ati ti guarantee no nginya ucoke ukaethe kura o ringi ta ithuĩ rĩrĩa twacindĩte Jubilee twathire gukoma twamenya kiu ni gĩtĩ ona tutiekire campaign ringi yes haya good ngwenda tuikirie yes nigetha wona twacokereria utwire kioneki giaku Kũrũria kuria kundu gugwitwo kuria gugwitwo kwanyu Gatundu North kioneki kirena na wira wakwa wa mbere wa guthie gwakwa gucenjia ritwa riu ona ni iraihu Gatundu North ni iraihu muno ni confuse agwo na Gatundu South fara ya tumwo ya rami igathi Gatundu South handu ithie North ngamba go propose andu marehe maritwa na mahetukie ecenjio ritwa Tachania constituency nikuo Kũrũria akireherwo tumae asante na ni ngororeria studio twena mheshimiwa Njoroge Elijah Kũrũria na wa biashara wa Ndirũirũ no ni arathamirie base yake ya siasa aramitwara Gatundu North kuriuga angienda ritwa ricenjio na kau nikuo Kũrũria